Njera ya Kamiti nĩ gĩikaro kĩa oho makĩria ma 3,000 arĩa mohetwo mĩaka ĩtiganĩte na angĩ cioho cia maica makĩria itoi na ekinaĩ ngũthi arĩ njĩra ya kũgitĩra bũrũri. Itanya rĩngĩ rĩa njera nĩ gũteithĩrĩria oho kũgarũrĩra mĩtugo yao mĩogomu. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia kĩoneki gĩkĩ rũhonge rwa njera nĩ rũiyũkĩtie ũrĩmi wa mbembe mboga gatagatĩ ka mĩmera ĩngĩ. Nĩ tũrakũria indo nyingĩ nginya vegetables na mbembe na kahũa, nĩ tũkũragia o nginya cai na macani, gũtirĩ macani, indo ciothe nĩ tũkũragia rĩ, no twende mũno kambuni iria nene ciũke ci collaborate na ithuĩ moe orders kuma gwitũ. One of the ways ya kũrekebisha afungwo nĩ kũmaruta wĩra ũyũ wa gũthondeka nursery nĩgetha magatuĩka entrepreneurs a kũ-generate seeds. Ũrĩmi ũngĩ ũnyitĩte thing'a njera-inĩ ĩno na ingĩ bũrũri-inĩ nĩ ũkũria wa mĩtĩ kĩoneki kĩnene kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũgarũrĩra mĩtugo Salome Beako arĩ gũkũragia mĩtĩ milioni 100 oro mwaka. Around 2019 the government began the initiative of greening Kenya and the department took it very seriously. And in our 135, out of our 135 prisons that we have and 141 probation offices, we embarked on creating nurseries. And the nurseries are spread out in 60 prison centers as well as the probation offices. Njera-ini ya Ruiru rungu rwa Labantole nĩkuo kũrĩ na natharĩ ĩrĩa nene mũno ya mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya kũhũra njeki kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Gũkũ Ruiru rĩ twĩna makĩria ya milioni 2 in terms of seedlings. Seedbed ĩno itũ tondũ tũhakanĩtie na rũĩ, harĩa kĩanda, na kĩrĩa tũrageria nĩ commit target ĩrĩa mũnene President Ruto atuhete ya generate 100 million seedlings per year. Nigetha tukaci distribute na tukendia na ithuĩ tukahanda. Na ũrĩa tũreka nĩ atĩ twa generate seedlings ici rĩ, tarĩu gũkũ ũrona tu generate mĩtĩ ĩno ĩtagwo cassia, cypress trees seedlings na croton, mĩtĩ mĩingĩ mũno na fruit trees ta avocado na maembe na passion fruits na citrus fruits ciothe nĩ tũgeneratĩte gũkũ. Gatagatĩ ka mĩtĩ ĩno gĩcunjĩ kĩnene nĩ mĩtĩ ya matunda, ũkũria wamo makĩria makorobia ũgĩterebwo na ũtaaramu wa igũrũ rungu rwa Sergeant James Kiari ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa matunda. When you are doing grafting, the size of the root stock mpaka ifike pencil size. Pencil size ni kama hii. Gũkũ Beako akiuga thoko ya mĩtĩ ya matunda maya nĩ hingũrĩirwo mũingĩ. Avocado will take about 7 years to give you fruits. But when you do grafting, it will reduce to 3 years. The only way you can get a husk of avocado is through grafting. Nĩ tũkoragwo twĩ very careful generate seedlings icio nĩgetha tuka make sure they are of the highest quality. Ona kũhuana ũguo rĩ tũtiendagia goro, twendagia ta ciringi 15 maximum, unless nĩ rare fruit ta pomegranate, tondũ also nĩ tũra-generate matunda marĩa marathiĩ gũkorwo extinct. Nĩ tũrageria gũcokanĩrĩria nĩgetha seeds ciao tũgaci-generate nĩgetha mĩtĩ ĩyo ndĩkorĩre. Tiga kwenderia mũingĩ mĩtĩ ĩno rũhonge rwa njera nĩ rũgacĩrithĩtie ũhandi wa matunda njera-inĩ ya Kamiti, maembe na makorobia magĩciara na njĩra nene gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩrĩo nĩ oho na mangĩkwenderio ahũri biacara. Nĩ tũkoragwo na kĩrĩa twĩtaga orchards. Tarĩu Kamiti tũrenda twanjĩrĩirie gũ-create expand orchard itũ, already nĩ tũkinyĩtie acre 29, tũrenda gũkinyia acre 100. Na kũrĩa Eldoret twĩ mũgũnda mũnene mũno wĩtagwo Ngeria Farm, nĩ tũranjĩrĩirie kĩrĩa season ĩno ĩrahĩtũkire, nĩ tũkinyĩtie 15 acres, onayo tũrenda kuongerera ikinye acre 100. Kũrĩa Murang'a Maranjao nĩ tũkinyĩtie 35 acres, na Makueni nĩ tũkinyĩtie 40 acres, na kũrĩa Naikuru ona kuo no tũrahanda. Rĩu kĩoneki kĩa rũhonge rũrũ arĩ gũkũria matunda maingĩ na kũhingũra iganda cia gũthondeka indo citiganĩte. Fruits icio ciakũra, kambuni iria ithondekaga matunda, kambuni iria ithondekaga juices, mũke mũtũgũrĩre. Tondũ ũcio nĩguo wĩra tũngĩhota gũteithia andũ aya prisoners mendete ukulima, kũmateithĩrĩria makahota kũlan
nigetha tukama reform na kuma rehabilitate. Muthia thutha wa ruhonge ruru kugacirithia urimi wa matunda na uhandi wa miti ni marongoreirie kuguneka na mbeca cia thogora ya riera kana carbon credit. Ni turaruta wira na Ministry ya Environment, Department ya Forestry, na ni turenda a lot of carbon credits, na ni turacemania nao nigetha moke meke assessments tondu nio makoragwo na expertise, moke meke assessments matuonie how much are we worth, tondu ithue tuhandaga miti throughout. Kameme TV gikuhe uhoro gitau njeta gitau wa Wanjikũ.